Icera ritũ kĩganda-inĩ gĩa Kariobangi turakora Steve Kuria na aruna ake marĩ wĩra-inĩ wao ũrĩa nĩ wa gũthondeka mĩbira. Hau twandĩkĩtwo wĩra no ndambire gũtuĩria kũrĩa mambaga makagũra indo, no nginya ũkĩambe ũmenye kũrĩa indo cikiumaga. Rĩrĩa ndamenyire ngĩcoka ngĩmenya ũrĩa ngothi ya gũra ũrĩa ĩkagwo, ũrĩa ĩtinangagio, rĩu ngĩciria rĩu no nyanjĩrĩrie. Steve aratũtarĩria ikinya gwa ikinya ũrĩa mĩbira ĩthondekagwo. Twekĩra gĩtambaya gĩkĩ tũgatwara he macini ĩgatinangio. Wona yatinangio kũringana na mũbira ũrĩa ũrenda gũtinangĩrio, rĩu nĩguo ũkaga haha ũgatuma. Mũbira wambaga ũgatuma nuthu igĩrĩ, nuthu ta ĩno, ũgacoka ũgatuma nuthu ĩno ĩngĩ, ũgacinyitithania cierĩ, ũtigagia handũ hanini haha, ũkaũgarũrania. Nĩgetha rĩu ũgacoka rĩu ũkanjia gũtuma wĩke finishing, wĩkĩre tube. Kuma hau mũbira ũkoragwo werekeire kũrĩka amu kĩrĩa ũtigĩtie no kũhuhĩrwo mĩrukĩ. Oho akiuga ũnene kana ũnini wa mũbira ũringanaga na ũrĩa mũbira ũhũthĩkaga. Maita maingĩ twendagia mathukuru-inĩ kana bookshop-inĩ, nĩ kũrĩ andũ ona andũ a siasa nao nĩ magũraga, ma politician. Wahota kũigua mũndũ akwĩrĩte kũmũtaria mĩbira ta kĩbaũ ũguo na akandĩkĩrwo nginya rĩtwa. Nĩ arerahĩra gũthomithia ayuthi aingĩ hamwe nao airĩtu aya arĩa maugĩte thiri ya mũtũrĩre nĩ kwaga gũcagũra wĩra. Ndambĩrĩirie ndĩ ika no rĩu thaa ici workshop twĩna andũ ikũmi. Na tiga workshop nini no tũkorwo twĩna andũ aingĩ tondũ wĩra wĩkuo mũingĩ. Kama mimi hapa, mimi ni orphan, sina mzazi, lakini niko na ndugu yangu. Huyo ndugu yangu nisipomtumia hizi kula vizuri. Na niko na watoto inanisaidia sana. No rĩu nĩ kũrĩ na andũ angĩ mokaga gũkũ ũkona mũndũ okorwo mũndũ akona hwaĩ-inĩ ndarainũkara kĩndũ kana akona nĩainũkara mbeca nini ũrĩa ategwĩciragia, rũciũ ndakaroka agathiĩ kũndũ kũu. Kũndũ ingĩenda kwĩra mayuthi nĩ metĩkĩre kũruta wĩra na kũũmĩrĩria. Ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩranĩra kũhũra njeki iganda nyinyi, maugĩte mationete guoko gwa thirikari ĩndĩ marĩ na mwĩhoko. Na tumeregister na tukatuma maombi. Sasa sisi ile iko tunangojea tuone vile serikali itatusaidia, because wanatuambia tukiungana watatupatia soft loans zile tutakuwa tunalipa kwa vikundi. Thirikari nĩ na thirikari cia county no akorwo nĩ tenders tũhote gũkorwo twĩna mbeca cia ngĩhota ona gwĩkombora horo nene na tũhote gũaccommodate andũ aingĩ. O ta onjoria angĩ a iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ, thĩna wa wagi wa thoko nĩ mamwe marĩa macokagia kĩo kĩao na thutha. Makĩendaga gũtũ-support mũno, mendaga kũgũra indo cia kuma na nja, metĩkĩre kũgũra indo local ici twathondeka gũkũ. Nĩ tondũ ona mũbira tondũ na ingĩkwenderia ũthiĩ ũthũke repair ũkũndehera, gwĩkĩre repair na ndigũtinda ngĩgũcharge kĩndũ kĩnene. Steve augĩte arĩ na wĩtĩkio wa atĩ kambuni na iganda nini bũrũri-inĩ no cikũre korwo mũingĩ watiga mũtugo wa kũhũthia indo iria ithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa ayuthi bũrũri-inĩ makoragwo makĩona ũboco wao rũhonge-inĩ rwa Jua Kali rũrĩa thirikari ĩthiĩte na mbere na kuga nĩ ĩrarũrora na ritho rĩa tha kũhũra ayuthi ta ya njeki nĩgetha magacĩre makĩria wĩra-inĩ wao. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Kariobangi, kaunti-inĩ ya Nairobi, Ngetũ Wangari Maria wa Mũigana.